Muciĩ gwa family ya Leonard Kipyegon itura ria Brook County ya Kericho kĩeha na maithori makũrwo nĩ mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24 matirahithĩka gũkĩrĩkana aroragirwo nĩ abithaa wa borithi mariganĩtie manyitanĩire na abithaa ũmwe wa njera akĩrĩkana nĩaiyĩte mĩatũ ya njũkĩ. Nikakuja mpaka nyumbani nikasikia nduru nikaenda chini alikuwa anapikwa mpaka akamaliza hivyo. Kurerikana maabitha acio maramuhũraga na nyundo ya gwaka o nginyagia arakua gũkũ magĩtiga mũrata wa Emmanuel Kiprotich ena nguraro cia magũrũ iria arahoneria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kericho. Na mimi naomba kabisa kama huyu mtu ni mtu wa serikali, ni mtu atembelewe, anasimamia atembelewe. Sasa amefundishwa kuua watoto wenyewe. Hawa ni watoto, hata kama walikosa iko njia nyingine yenye unaweza hata funga hawa, chukua polisi, sio kuua mtu. Serikali ona hiyo mtu napika kivyako, chukua utua kabisa, abana wacha kabisa, sababu napika nyanya yangu mpaka nakufa. Kulingana na komanda wa Kericho Silas Gishuge, maabitha a borithi nĩ marethana naye kwĩrwo acio arĩa kũrerĩkana maretharire thutha wa gũtabania gĩko kĩu. Mwĩrĩ wa Kipyegon ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kericho. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.